Muingi wa kaunti ya Nyandarua ni ukuhuruka thabari ndaya iria makoretwo makioha magithie gwetha motungata ma urigitani kaunti-ini iria marigainie. Kunyiha kwa arigitani ni kimwe kia maundu maria makoretwo magicungiriria arwaru mage mwihoko na thibitari wa JM Kariuki, no gukinyiria riu arigitani makiria hamwe na atungati a arwaru ni mongereirwo niguo kugacirithia motungata na njira njega. Turari na thina wa dawa, mundu arathie tumago chemist athie akagure dawa, no tha ici twathondekwo dawa ni turona guku thibitari-ini, ona mbica ni turatumagwo na ikuru, no tha ici ni turatumwo guku na tugathondekwo mbica. Uroka gogakora kwina ndagitari eri na hindo ni muthenya utuku kwina ta 3 ukarigwo nginya kana ni thibitari ukaugaga reke uthi hau mbere. Ite 14 cia gutangikira arwaru aria makinyaga thibitari mehiirwo onacio ni ciongereirwo. Muikariri giti wa bodi ya uramati wa thibitari uyu George wa Bugu akiuga muoroto wao ni gutigirira arwaru matirathinika riria marabatara motungata. Kuri marathiaga Nyahururu, kuri marathiaga Naivasha, riu othe maroka guku na twina uhoti tondu wagwo ni dawa ciko cia kuigana, twina dawa nyingi, twina matagitari, twina icio cia x-ray nginya netagwo CT scan ya thutha witu etagwo CT scan iria onagia mundu thina mwiri wothe rohiana. Koguo utungata wothe matagitari professionals meho akurutira andu a Nyandarua wira. Arwaru matanyihiire 1,000 nio mamukagira motungata matigaine thibitari-ini uyu, na mberia itanyitwo kwambatira ona makiria ihinda-ini riri motungata magacirithitio makiria. Dialysis kana moto ma services iria ciothe ci guku itiri cia ruga na muthenya umwe, na tukoretwo tukiheo surprise, tukoretwo tukiheo support nginya aruti a wira, ni tukenete. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.